Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe kuuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yoire wathani, rĩu ũthuthuria wa Infotrak wonanĩtie Ndagĩtarĩ William Ruto ekĩrĩire kũrutĩra Muingi wĩra na gĩcunjĩ kĩa 47 harĩ 100 grade-inĩ ya D, nake Munini wake Rigathi wa Gachagua akĩrũgamĩra grade-inĩ ya E na ĩrĩa nĩyo ya mũico, kuona atĩ ekĩrĩire ũruti wa wĩra na gĩcunjĩ kĩa 36 harĩ 100. Or the president as a person, he has an overall performance of 47%, and if you are a teacher, that student is graded at D, mean grade D. Makiria Infotrak ikimurika uruti wa wira wa honge citiganite cia thirikari, bunge ya bururi hamwe na ndudu ya maminista cirugamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 43 harĩ 100, rũhonge rwa ũcirithania hamwe na thirikari cia kaunti cikĩrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 47, rũhonge rwa borithi hamwe na bunge cia kaunti cikĩrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 45, bunge ya senate nayo ĩkĩruta wĩra na gĩcunjĩ kĩa 42, naguo mwaho wa mũng'ethanĩro na ũrĩa nĩguo wonanĩtie ũigĩrĩrĩki makĩria wĩra-inĩ wagu gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ 100. Cabinet secretaries, a performance of 43%. Based on the grading system, they still fall at grade D. Oho ũthuthuria wa Infotrak nĩ wonanĩtie atĩ Akenya gĩcunjĩ kĩa 61 nĩ magĩte kũiganĩra na mwerekera wa bũrũri, na gĩcunjĩ gĩa 18 makiuga atĩ bũrũri no ũthiĩte wega, gĩcunjĩ kĩa 17 makiuga atĩ ũrũgamĩire o handũ hamwe, na gĩcunjĩ kĩa 4 makĩaga mawoni. Currently, Kenyans feel the country is headed at a wrong direction at 61%. If you compare that with last year, December, same period, it was at 55%. So we see a change of 7% from last year. Mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩire namba nene ya Kenya gũtetia mwerekera wa bũrũri igũrũ ya mũtũrĩre, wagi wa mawĩra, ũkĩa, magoti ma igũrũ, ũtongoria mũũru hamwe na ungumania. One aspect that has really been hammered a lot is the high cost of living, employment coupled with increase in taxation. Ona gũkĩrĩ ũguo Akenya gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ 100 marĩ na mwĩhoko atĩ mwaka ũkĩte nĩ ũgakorwo wĩ mwagĩrĩru gũkĩra mwaka ũyũ, nangĩ gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ 100 makiuga atĩ wahota gũgakorwo wĩ mũũru gũkĩra mwaka ũyũ. We can see for those that are feeling the year would be better than it is currently. Remember, it was 30%, and the chunk of those 30% say the economy will improve. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Then also we had Nairobi 67%.